Icera rĩa maabitha a kambuni ya wendia wa mbegũ mĩgũnda-inĩ ya arĩmi mwena wa Narok rĩrongoririe gwetha ũma wĩgiĩ mateta ma arĩmi arĩa makoretwo magĩkwo mendeirio mbegũ cia mbembe citarĩ nginyanĩru. That's why we are here today, because of the complaint that was received, and we've already explained that this is just issues to do with environment. And when we went around there, we were also able to see, and you're able to see for yourselves, that even competitor material is being affected by the same disease. Edwin Maigua arauga gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mbembe ciake mũgũnda-inĩ wa ĩka 168 nĩ cianyitirwo nĩ mũrimũ, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtie na kwenderio mbegũ thũku nĩ rũhonge rwa kambuni ĩno ĩrĩa rĩu ĩreganĩte na thitango ĩno, ikiuga mbembe ici ithũkĩtio nĩ ũgarũrũku wa rĩera no ti ikĩro cia mbegũ. We hope and look forward that we'll have enough rains going forward so that our farmers can have our bumper harvest and we ensure food security for our country. A lot is 40,000. A lot is 40,000 kilos of seed. Arĩ ta njĩra ya kũninĩra arĩmi kĩgirĩko gĩkĩ, maabitha a kambuni ĩno nĩ morĩtie arĩmi maiyũkie ũhandi wa mbembe mũthemba wa hybrid 6506 ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria arĩmi kwaga kwandĩkithia hathara nene. Immediately you buy seed, please, as a farmer, you scratch. It will tell you if it's certified or fake seed. So that is a control point in terms of fake seed. We encourage the farmers that once you find such kind of things, we will encourage them not to feed the smart with the stores with the livestock. Arĩmi no morĩtio matikahe mahiũ mao matigari ma mbembe ici nĩguo kũgirĩrĩria hathara ya mũrimũ ũyũ ũrĩa maabitha a ũrĩmi marathuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.